Muthuri wa family no Danilo wainaina gacoka na uria urikitie ukwari na atumia eri na riu ciana na tucukuru twake nio maragucaniria ng'undu ino iri ni ya makiria ma ika kenda. Family iria ikoretwo ikiingatithio mugunda-ini uyu ni ya Margaret Wanjiru iria riu yaramite na igakorwo na nyumba inya na matongoretio ni Margaret Wanjiru uria ni wa ukuru wa miaka 75 irauga irio ciao cia mugunda cikoretwo cigithukangio ni family iria maragucaniria nayo ng'undu ino kwa ihinda iraya. Ratutunya kaiganaga uguo kari kana kanini muno na ni atugiite muno eke njuge ni atugiite tondu tani ni turiganitie nao na marigo kunyita gatemenga uguo akarekia thi na riria anyita atemenga arekia thi okabirithi borithi athi ni ndiure guthiaga akarekio kana twage akuria thindo ria tuendete thindo ria tuendete ciana icire na nĩ ciagĩtigirwo nĩ aitherĩ tũkũmaroria kũ tondu abataire no gũtũtunya ona nduka ĩ harĩa nĩ atũtunyire. Na nĩ tũkwenda kĩhoto gitũ tondu gũtirĩ mũndũ ũngĩtunywo kĩndũ gĩake na tondu nĩ tũtunyĩtwo nduka rĩu ningĩ araiga gũtũtunya mũgũnda tumĩre barabara hamwe na ciana citũ atĩ nĩ ekũrehe karagita nĩguo araiga atĩ etereire korona ĩthire oke atweherie na karagita. Nake Moses Njuguna uria ni gacukuru ka wainaina gacoka arauga ona mugunda uyu ni urikitie gwatanio maita meri ni Safia kuringana na watho wa igoti no indi family imwe ni iregete gwikira kirore nigetha mugunda uyu ukorwo ukirutirwo title deeds igiri ta uria igoti rikoretwo riethanite. Mugunda uyu ni wagairwo ni Safia no kiregister na mafu ikiuma na wagairwo mutation ni yaimire ya both parties nigetha cicaine nigetha mugunda mutation ni twarwo kwa land registry uregister miena ye no ru mutation yarehwo administrator witu wa mwena uyu Thelate Kibe Marifai agicaina uria warugamirire mwena uyu ungi no Stephen Kaguku ni aregire gucaina mutation. Hari thirikari kugerera munini wa county commissioner wa sub county ya Gatundu ya Muhuro nwe Edward Goko augite gutire family gutunyukithio kiria kiri kiayo na ati kihoto ni gigukorwo gigithingatwo nginyagia ndagika ya muthia. Uhuru agituteithiririe akiguoro atuteithiririe tugukimatiga tukamatigira thina tumatigira akimatunyie mugunda tukarimage Iguru ona gituturaga tuthire ri nitwe tutitigana na mugunda no twonirio ni thirikari kuria tugugithie. Gikuyu TV miaraho Jeta Kamau wa Nyaguthii.